Malkia Strikers na kimanjika ya ciringi milioni 15 na iritanyitwo guthi na mbere na kumateithĩrĩria ĩrĩ mathiĩte na mbere na gwĩthagathaga mbĩtĩka-inĩ cio na iria igakorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũmateithĩrĩria gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũkĩte. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũnenganĩra kimanjika gĩkĩ, mũnene wa kambuni ĩno Mozzart Bet Kenel augĩte maricemba gũkorwo makĩerũhia kandarathi yao na Malkia Strikers, kũrĩa augĩte renewal of the contract. New contract is 15 million Kenyan shillings, which will help to this long journey. As well as this African Cup from Cameroon, and we will do as a sponsor. We will received today will boost the morale of the team, and it will Haya.